Mambura ma thigũkũ ya Christmas nĩ makoragwo na mahũthĩro kĩondorita nĩ amu nĩ makoragwo maihũirwo nĩ ikeno nyingĩ. No mũndũ angĩaga gwĩbanga wega mweri wake wa Mũgaa ũkoragwo wĩ mũhatĩrĩrĩku kĩmbeca. Ĩ hihi we ũbangĩte gũtũmĩra mbeca ciaku atĩa mambura-inĩ maya ma thigũkũ? Ndirĩ na mĩbango mĩnene cause the economy is bad na rĩu bangĩte whatever I have, the little I have, ndĩhĩre ciana thukuru. Hatirĩ na preparation ciothe cia Christmas. It's just like any other normal day. Tiga mũhothi tũkahotha, gũtirĩ mahũthĩro mangĩ tũkahũthĩra. No ti rita rĩa mbere andũ kũhũthĩra mbeca matarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru nĩ ũndũ wa ikeno cia mambura ma thigũkũ, no gũgĩkinyia mweri wa Januarĩ magekora gĩtengere-inĩ kĩa mathirĩ. Last year ndarĩ na ngiri 30 ĩgĩkinya Christmas. Ngĩhũthĩra kuga atĩ ciana to citware kũ, ngĩcitwara kũrĩa kũngĩ, ngĩcitwara Chaka, ngĩcitwara kũrĩa kũngĩ. No thutha January ngĩkora thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa ciringi 15,000. Ũkĩhũthĩra mbeca ciaku hĩndĩ ĩno ya mambura, menya Januarĩ yũkĩte gũka. Nĩ wega andũ mahũthĩre mbeca ciao wega nĩ ũndũ ciana nyingĩ ciahingũra cukuru mweri 2 na ti wega ciana cingĩhingũra cukuru matikage mabuku. Maũndũ marĩa mothe makoniĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2019 ũkamakora magũkũrĩire maitho mweri 2 3 thukuru ĩgĩcokwo. Na ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ ndarĩraga rĩrĩa mabata makinya. Kwĩragwo mũgĩ nĩ mũtare waku nĩ gũtigĩrĩra ndũrĩ mũhatĩrĩrĩku kĩmũhuko mweri-inĩ wa Januarĩ ũrĩa aingĩ maugaga ũraihaga ũgakinyia thikũ 90. Wanjirũ Meta, Inooro TV.